Kirite taina itekirite igoti ukamenya umuthi ni muthenya ngurani na mithenya iri ingi yothe no ukamenya ati maundu maria tugukorwo tukiaririria ni maundu ngurani njitagwo ndungu wa mburu gwitu ni karati na thiini wa rari na muthenya wa Friday ukoragwo wi muthenya wa kwibarita nikio itekirite tai nigetha ndatua guthithinari ndiakorwo ndina thina munene muno kakena muno ni gukorwo twi haha rucini ruru turenda kwiyagiriria maundu mangi ngurani kidogo ukira maria tukoretwo tukiaririria na maundu maria tukwaririo muthi ni undu ukoragwo hutitie ngoro yakwa na njira nene muno tondu ni undu wigie gukuria iheo cia njamba njithi na andu aria twina haha rucini. Good morning sir. Good morning. Horo waku Mwega muno. Ukuyaga na Jehova Ni muno. ni akuigite wega Kabisa. He andu nguonaga horo waku Mwega riu ure twanjiririe nawe wambe rore kamera iria wire mwirori witagwo atia na wikaga atia na kwanyu niku. Okay. Ni njitagwo Bushwa Discovery. Discovery kambuni ya guthondeka thinema. Gite ni kundu gwitagwo Nyandarua kuria Kibibiri. Ngoka Nairobi guthukuma. Thank you muno ni undu wa guka guku gwitu brother. Jitambulishe. All right. Ni nani njitagwo Kihara wa Mwangi kana muthaki mithako-ini njitagwo Richard Kimani na ndirio muthondeki wa thenema na kambuni yetagwo Modern Films Nairobi ire tuwe uka gucaria no gwitu mucini kuria mwena wa Njoro kundu gwitagwo Mount Narok. Aya mumete kundu kumwona uria na Benja Ni wa Mount Narok no Njoro na walikia depo na hau kiara niguo andu mamuhana makoragwo mumite kwira Benja angikira thuti njiru kuica ni twate tũngĩmuona kwana tĩri riu ri muthondekaga thenema inyuĩ ri muthondekaga kiria twitaga na githungu local films wira ucio mutwarithitie atia? Wira ucio ni tutwarithitie wega tondu ni tukahotete kurera ciana na tugakorwo ni tuonaga gia kuria. Okay. Koguo tutingiuga ni tutwarite uru ngiari hakwa ni mwenyewe ni Kihara wira wa guthondeka thenema ti muru and especially hari andu anini tanie tukorete andu ta Discovery aria mambitie mbere itu na miaka mingi magatubundithia tugakinya hau tukinyite tukahota kwirera Nairobi mundu gwitwo mburu guikara Nairobi ti raithi ni ma koguo ngigwa mundu wi Nairobi na arauga ni thenema arathondeka na niyo ariaga akariha nyumba na ageka maundu maria mangi mothe tiwira moruguo ungirorwo wega. he gikundi kiho gietagwo Riverwood getagwo Riverwood Ensemble. Riverwood Ensemble gikundi giki inyuĩ mwari member wakio niki gwacokire gukihanika kana giacokire gigithia atia na wira wakio by the way wari uriku toni no kuigua ndaiguaga uhoro wakio? Tukiambiriria tene muno twambiriria thinema ri nikio gikundi kiria twambiririe kia Riverwood excuse me na andu aria mari ho gigicoka gigituika nigiteithagia andu kugura thinema kuma kuri producers ithuĩ gekenderia inyuĩte media stations na gigakirora thoko ingi tondu namo mathina maria twakihitukagira hindi iyo marketing basically niguo wari thina. Okay. Ona ngorwo ni twakiendagia na guku Riverwood koguo Riverwood yanemetwo after the Riverwood barabara ni kwe twakoragwo hindi iyo na nithuĩ twambiriirie twari members aria mambiriirie hindi iyo. Gwacokire gugithia atia ati nginya thiku ici ni gwacenjirie gukiuma Riverwood riu ndiraigueretwo Jambowood? Ni tuge thiini wa bururi witu tukoragwo na gathina ithuĩ twanyitana turi atatu uguo tugatongoria gikundi tukamera ni tuthii twakinya haria mbere twakinya kugeithia mundu uria turageithia tukariganirwo ni aya angi kuo ni twakinyire hari tukituika ni twariganira na amwe aitu ni ndiho thinema iria twaneanite nigetha ciendio ri tukihana ta twatunywo inyu mukagura mukaheana mbeca mukanengera broker na ke broker agatuia koguo gukigia na thina muingi muno tondu kuri andu makombete maruni kuri mundu njigua ni endetie ng'ombe kuri njamba njithi mauganite makahoya kinya ciari mbeca gicoka igituika ni cianywa mai riu nikio Jambowood irokire nigetha kugie na level playing ground gukorwo andu othe thinema ni marahota kwaria ruga imwe na gutire munene wa uria ungi ithuothe tukoragwo tuiganaine nigetha kinya member uria wi thutha biu akamenya uria chairman kana uria andu aria meharia mbere members ya board marenda. Koguo mugitigana mukiuma gikundi kiria kia Riverwood Kihara we no waingirite Riverwood ino? Acha nie ngikora Riverwood yahinguritwo kindu 2013 niguo ya registrwo no ni yari hau mbere in the formation stages na riu nie ndiragiukire thutha ucio koguo ndiakorire mathina mau ma Riverwood riu nie ndirokire na Jambowood mwamko mpya momko mpya. Jambowood wira wao ri no utoria Riverwood yarutaga yani wira wanyu ni kugura kana wira wanyu nigetha ndige ku preempt ri wira wanyu ukoragwo naguo ri uriku? Okay, bro ngenda gugucokia thutha hanini njuge atiriri
wiro wa thenema uhana ta nyumba yanyu uri ikoragwo ihana mahitia maria baba wanyu ekaga ri to nginya we wita mwana wake umeke aikone akundaga to nginya ukunde niguo riu mahitia maria Riverwood yo yakorirwe gika ri ni muthio twita Jambowood turageria ku make sure tutina meka nigetha andu aria marathondeka thenema riu ri makorwo mena tuge kindu ta benefits iria matangionire kuma kwi Riverwood na koguo Jambowood maundu maria irateterithia muno ni ku make sure at least producers kana thondekia thenema ni moka hamwe mateithania nigetha ma improve quality ya thenema iria turathondeka number 1 mundu akorwo tukempower ginya skills iria andu mena cio nigetha mundu ahote gwika atia agithondeka thenema akamenya niki arathondeka koguo through collaboration na partnership na ma producers aria aige turageria kurehe hamwe twita Jambowood nimo megututeithia guthondeka thenema ciina quality na cikinyananitie gikiro kiria kiagiriirwo to honestly Kenya tutikoretwo tugithondeka thenema ciina gikiro kiria kiagiriirwo kuringana na uria inyu muroraga maundu makihanika thiini wa industry ino ya guthondeka movies kana guthondeka thenema ri ni maundu mariku mugeragira mukaigua maundu mane maramurituhira kana ni marahotomia wira wanyu wa mbere uthondeki wa thenema ni muritu muno tondu tari mwiroreria kirorera haha ndangimenya ati kuri andu aingi muno marahotithia kibindi giki githionia na kuri andu aingi muno mataroyo ni kamera uguo ndiroyo moyo nie moyo we na makona ageni gakwere magiko muthi no kuri andu aingi muno mahotithitio horo uyu niguo koguo thenema igatuika ni kuoneka TV-ini ewira muingi muno na ni tugicamanagia na challenges imwe ni kuri andu aitu matire mamenya biu woi wa thenema ni ki wakorwo ringi private sector na ndira support muno uhoro wa thenema na makariganirwo kuri mabururi mangi ta Nigeria kuria gukoragwo ati income ya wera nene thiini wa bururi ya keri kuma gutani thenema na niho turenda gukinya ta Kenya koguo ni twagire no gusupportwo ni private sector na thirikari tono thirikari ni koretwo ringi ikirite mawatho mangi makuhotomia uhoro wa thenema mawatho mariku na makagwikirira tariu of late kwi tundu tukoretwo tugithi na mbere ogone licenses cikarituha muno tariu he watho mararehire wa drone wa kuhuthira drone gwiciria iroka ciringi peke ta 60 gutuika licenses iria ciraheanwo nigetha mundu akorwo akitikirio kuhuthira drone thiini wa bururi mugima undu ucio nyu mukona ate ni kuringana na ningi ari horo wa drone drone no ta kamera iri ingi ithuĩ tukihuthira mwena wa thenema hihi no uko marauga horo wa drone cia merigo they don't know to understand no ndungirihio gukoragwo na license ya ku pilot ukarihio license ya drone iyo no ukarihio ku import na ringi mawira maria mararutwo na drone iyo ri ungirora license iyo ukona goro kinya gukira kumirehe which is very unfair ngeciria andu aria maikarire thi makiari horo wa drone matiari na idea uhoro wa maundu macio maria mekagwo ni drone na maria twikaga producers nao ri andu aria makoragwo tondu thiini wa movie no nginya gugikorwo hena mundu uria urutite wira ucio wa gutuma movie iyo ikorwo uguo rauga hakoragwo na andu aingi muno producers kana andu aria makambuni taru kambuni cianyu iria irutaga wira wa guthondeka movies ri ni mukoragwo mwina challenges taru kunyitanira we kambuni yaku na kambuni yake hara challenge iria nene iho and especially kunyitanira tha iciro kana kindu kimwe ithuĩ nĩ twanyitanĩra no thutha wa ũhoro rĩ ũkagĩa na mabroker hau gatagatĩ koguo wakora ithuĩ twĩna Discovery nĩ twanyitanĩra nĩ twaruta thenema no twaruta thenema number 1 tukaga market kana tugeka ũguo mekĩte o ta gũka me hamwe ta Jambowood ta Riverwood and Simple mukanyitanĩra muka produce thenema njega mũno thenema ina quality njega no hoka hakagĩa na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũroya thenema ĩyo agatwara kwĩ media houses atwara kwĩ media houses we arĩhwo rĩ inyo ya gothe mundu kuona kindu mukorera kuguo na kunyitanira kumuranyitanira rucio rungi ukauga hey kaba gwe kanya mudei kai ndatonyera menye ndatonyera dewi na niguo turageria kuhurana niguo riu twita Jambowood ati tuoka hamwe nawe mburu na Discovery na ni tondu ekwa license imwe honestly ukurehio ngiri 60 ku produce thenema imwe ego cost mbeca cigana ndungihota kumeka wiki nikio tura need collaboration kana partnership ya mundu tari we na Discovery nani turute thenema na twaruta thenema njega ri nacio media houses cituteithie ginya marehi maria turarihwo thenema ya producer nigetha ukona kindu ngona kindu andu aria twina wa kamera to tugane andu aingi maruta wira ucio ri andu a kamera makona kindu na muthaki akona kindu otherwise tuga wira ucio utigirwo mundu umwe producer umwe eika na market ira twina yo Kenya ndangihota
na nikio kuranidia andu kunyitanira wira uyu wa go produce movies ri to na tukenaga muno tuona thenema ici TV-inĩ ri ni uri mbeca ndikiuga ndũrĩ mbeca tondũ nĩtũkĩhotaga gũikara no waria tarĩrĩ he no kore mugikuyu na Range Rover muri atiriri kwana atia wanyite Range Rover yako kwira mano kugeria maundu tuone kana nimekogirira no kuginyana uthia atiriri ungira mundu nduri na mbeca na ni ureka tundu na ni arona guka tundu ri ahata gwiciria no wamuhenia no ni turi kunene muno no horo wama na nikio turenda tunyitane kinya na New Media Houses na ndimucokerie ngatho tondu mugeretie muno gukuria taranda andu ethi ni kugura kinya thinema icio tondu tene ni kwagite thoko gwakoragwo no kwendirio nyamũ ciate ku VCD no ruhoro ucio ni ukite kinya Media Houses makaingirira no riu no mukire gikiro kiu nigetha tugie mbeca gukira uguo riu uranjuria ni undu wa kugura mbeca iria ciagiriire ni undu wa kumenya thogora uria uriho nigetha thinema ihote kuoneka onea yes bro maundu meri haha industry ino ina mbeca na ina mbeca muno no tutiraciona irathie ko tondu ungirora wega ri hatiri uria ungita tari uge he awards uraheana ringi urahe the best producer kana urahe the best actor of the year yet mundu ucio uramuhe award iyo wamuhe agacoka akainuka maguru hatiri kindu gia thonita kiu yani uramunengera ngo getari kindu yes hatiri kindu gia thonita kiu though Kenya tungihota gukorwo policies iria twina cio tondu industry ino ithukitio ni kindu kimwe mburu gukorwo twina andu selfish kana andu mareyenda mundu arathi akahuranira ihoto ciake we mwene akariganirwo atiriri ni nda thurirwo ndi mutongoria ndugamirire aria angi na ngimarugamirira ri ni njagirwo ni gukorwo na ningi uria interest cia andu aya ri ni iriku wa ko wina meciria kana wina feelings icio cia interest cia muthaki cia andu kamera cia mundu uria wina sound cia makeup artist na cia producer we mwenyewe aiko urugamirire ihoto cia andu acio othe ri tubeca turia tunini turoneka ri kana ciumite gwe thirikari kana ciumite kwe organization ta KFCB iria irateithia aruti a thenema na tuge na facilities kana resources nigetha riri twakinyia handu kiwango kiho ati ona mabururi kana investors akuma na nja nimekuona uria tureka ri nimekuota ku invest wira-ini uria turaruta na ma invest niguo mbeca cikuongerereka nigetha wacemania na muthaki wa Kenya ri ukamuona ta muthaki wa Nigeria at least mundu wina gakari gake kana mundu wina kanyumba gake handu kana mundu wina kindu agiuga at least giki ndarutire kuma na guthaka no riu ri ni umuhe awards kana umenyekane bururi mugimo wathie handu gutire mundu utarakugeithia no nduri kindu ucio thina muno ni twari uhoro wigie media houses no na relationship ya andu aria marutaga movies na media houses iria ikoragwo cigitreat andu acio tukirora tarungirorera movie ndicirie movie ta Black Panther warora mbeca iria movie iyo irathondekire yani ni mabilioni ma dollars maria marathondekirwo kuma gwe ticket sales ke agado maundu macio mothe ukona ni mbeca nyingi muno irathondekwo ni andu aya guku Kenya ri media houses ri ni tunyitite undu ucio na njira ndikiru o ati ni turihaga wega mundu arehe movie ni turihaga uria kwagiriire o ati ni ukuhota gukorwo githie gutwara guthondeka kuhotithio guthondeka movie ingi ni tuge to gukugita ukafereri twikunene muno no horo ucio twikunene muno na kuriha mbeca iria ciagiriire kuriho thinema marihaga mbeca cigana tariwo ngiriho range ya thinema ya kuma ngiri tuge 40 100 thinema ndithondekagwo na mbeca ta icio na riu kiringithania na Black Panther ri ona no tugire twaringithania gikuo na kiroto tondu indo icio ni irarehaniriria muno ithuĩ haria Kenya turire industry itu nini na gukurera akura na no tugukinya hau no ni turakora kahora muno ni gukwendwo media houses mongerere marihi nigetha tuhote gukuria andu aria ethi aya marakura nyingi kuri undu koretwo kirwo wa guthaka local content thiini wa bururi wa Kenya na tugakena tondu mundu gwitwo Mutua uri urarugamirira horo ucio ri ni akoretwo agiteterithia no ni akwende ekire mayu makiria na ni nyuo na mutanekirwo mayu mwita media houses inyue so far haria muthiite ni mwikite wega no muongerere ugo niguo tungihota kumuria muongerere mbeca na muongerere mathaa
Aya, thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri turariria uhoro wigie uthondeki wa movies kana thina mathiini wa Kenya na kana mundu mwithi tondu u ni uhoro wigie gukuria talent cia andu kana iheo cia andu kwi mundu ukoragwo na kiheo gia gukorwo githaka thenema ici cia ngerekano kana maundu maya ma ngerekano kwi mundu ungi ukoragwo na talent ya kunyita kamera kwina mundu ukoragwo na talent ya gukorwo akiandikaga story maundu macio mothe nimo turariria rucini ruru na nigetha tumenye atiriri kana hihi njamba njithiri no tuhote gwikuria na maundu maya mamwe ketwambe tuwe thimu Kameme TV, hello. Gatheru. Hello, dogo. Ye. Kwana ate bwana. Digwete bara no kana no tukurwa. Kaina Gatheru kuma kama ya ndo la furai. Thengi muno kama Gatheru ni ndu wa gutuhurira thimu. Nakakena ni kora ni naji ga kora ni nawe. Nima. Tokia katho. Riu ngoda kuria ndo cia tiriri. Uria. Mundu angienda kunyitanira nao ri. Heka nyamu metagia mundu. Kana heka nyamu maikagia mundu. Ya. Kana heka nyamu maikagia mundu. Kana heka nyamu metagia mundu nigetha anyitanire nao. Kana heke ndu metagia mundu nigetha no urenda kunyitanira nao na njira iriku? Kunyitanira nao tondu rikira no ngoro ndi no ndu ucio. Ani ngoro ni ndirenda kuma support. Tunyitanire nao nigetha goyo ringi ni moritiragia magerete. Na niĩ rĩngĩ ndĩrĩ o thutha maũndũ-inĩ ma kũmenya njĩra icio. Ngoria atĩ kahe kĩndũ mangĩnjĩtia. Aya, nĩ ngatho rũgamo hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu. Thengio mũno Gatheru. Njerua flyover. Kameme TV, hello. Njeri. Ũhoro waku? Wega biũ. Flyover kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ndia icokia ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu. Nĩ mburu. Nĩ mburu. Nĩ ngwenda kũũria haratiriri. Uria. Kana hihi nĩ nyendete yani kwaksi mũno. Kana no ndĩ ndakĩrwo nĩ njiguaga nĩ ndĩ na ũhoro ũcio. Kana no akĩndeithĩrĩrie. Kĩũria kĩega mũno Njeri, ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcokia oro rĩu. Thank you. Karibu sana. Munyere wa waya. Eni ucio. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ na ũigũ kũ ndongo itũ. Ndũrĩ ũrathererio nĩ maĩ. Nĩ marekire ũguo nĩ marahingũrĩirwo. Rĩu at least nĩ kwegega. Tũtingĩthererio mũndũ witũ. Ndia icokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Kwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Rĩu rĩ. Ndeithĩria njamba icio. Twageithĩka mũno. Ũria. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mathĩna. Nĩguo. Na gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na mawega na maũru. Thĩinĩ wa wĩra ũcio wa gũthondeka thenema-rĩ, nĩ challenge irĩkũ mageragĩra kana nĩ mawega marĩkũ makorwo me thĩinĩ wa ũru? Aya, nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu. Mũnyĩre nĩ thengio mũno. Ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ megũcokia. Tuwe thimũ ĩngĩ. Wanjoki. Ũyũ. Ũhoro waku? Wega biũ ndũng'ũ. Geithĩria ageni aku. Nĩ mageithĩka nĩ ega mũno. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ũria. Niĩ nyonaga ta ingĩ aki. Ala? Thiĩ na mbere nĩ tũraigua. Nĩ nyonaga ta ingĩthaka ingĩmona kũ. Kĩũria kĩega mũno. Ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ megũcokia oro rĩu. Haya. Vita. Ũhoro waku mbũrũ? Niĩ ndiguĩte kwĩna mbara gũkũ no thũmbĩ na rũhuho brother. Kawangware kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mũthaki wa thenema-ĩ. Na ngũragia atĩrĩrĩ. Ũria. Maproducer maya-ĩ. Korwo no matuongere mbia-ĩ. No hoke wega. Tondũ ũkoraga twarĩhwo kĩndũ ta 1000 kana 2000. Rĩu ũkoraga mbia icio itiratũigana ta actors. Ũkĩũragia atĩrĩrĩ. Maproducer maya magatiga kũrĩa me wiki. Magatuongerera kanyamũ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Thengio mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku Vita. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri. Kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ. Ici namba ci haha ũguo screen-inĩ yaku. Ici wehũra thimũ ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya. Wa mbere he mundu gwitwo Munyiri worio horo wigie challenges na nitukuhutiririe challenges nyambe njuria atiriri we ni uroneka tohikanitie Nema no uroneka tari mwanake kidogo ni uri people nie ni hikanitie
muiretu umwe muthaka muno mwega na ni wega guo ndi wa mutumia umwe tuthigirĩtio rĩu Emily Wanjiru wa Kĩhara Kĩhara tini na kanake tuge weke ho ke on the way thĩinĩ wa wĩra ũyũ wanyu rĩ tondũ gwĩciria ĩno nĩyo challenge imwe ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mũnyire arenda kũmenya rĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra ũkoragwo mũkĩndiru na andũ aingĩ mũno andũ a mĩhĩrĩga mĩingĩ andũ kwĩna scenes nyingĩ mũno ciagĩrĩire gũkorwo cigĩthondekwo maũndũ ma nĩ mathiaga nginya ũtukũ mũno ũndũ ũyũ ũ affectaga atĩa mũndũ wĩna mũtumia na ciana kana affectaga atĩa family ya mũndũ nĩ kũringanaga tarau maybe tofauti yakwa na Kĩhara rĩ nĩ atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa industry ya thinema na mũtumia wakwa industry ya thinema koguo nĩ nyonaga challenges iria tũngĩkorwo nacio nyingĩ mũno rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ watukĩrĩrwo maũndũ macio no rĩu mũtumia wakwa niĩ no understand koguo Kĩhara yĩ no atwĩre atĩrĩrĩ mutumia wake to ndarĩ industry-inĩ ĩno nĩ akorwo na challenges kũngĩra to niĩ nĩ ndona ta ndĩrerera nini Kĩhara challenges mũndũ gwĩtwo Bruce kuo tondu no hinya mundu ku understand and especially mwiroreri tondu to ria Discovery yauga andu aria marakwirorera me mucii mundu onaga we ageciria nowe we thiini wa studio no ndaramenya kwina andu a camera kwina andu a matawa na ki gukoragwo na challenge nene ti mutumia waku ni andu aria maramwariria makamwira riu ri to ndanathie handu thibitari na twina mutumia wakwa to niwe ndagitwarite thibitari ukaigua mundu akuria mutumia waku ni akenaga ukihagia iritu uguo hagagia iritu ukamwira riu ri ni ku understand ni wira to otoria ungi nyingi agikorwo we agiuka agukorire wi wira-ini ucio ri ni ukomwe ku understand ati thini wa haha tugwikagira uguo ri tugwikaga uguo ni undu wa A B C D koguo ukorwo ukihikio kana ukihikira muthaki ni challenge nene muno na ni kuni ukowe mundu very understanding iyo niyo challenge nene muno thiini wa family iyo niyo challenge nene muno thiini wa family na iwe ngidaigua mundu auga he mundu woria kiuria auga atiriri producer aya me thiini wa studio ri matuongerereka nyama murega kuri handu mbeca tondu tirita ria mbere tuiguite nginya ibindi nene muno ciukaga TV-ini ukaigua ng'ania na ng'ania ni arateanirie kibindi kiu tondu marauga matirarihwo wega kana ukaigua riu ucio wahura thimu arauga Peter Waka Wangware arauga marihagwo ciringi 1,000 na ni 1,000 kana 2,000 per day kana per movie kana ni 1,000 kana 2,000 per what okay Discovery atanacokia kiu tondu ni njui ni ukina ka experience kau kanene ri reke ni njuge ndita muthaki tondu ndi muthaki na muthondeki wa thenema reke njuge ndita muthaki njuge atiriri ni kuraringana challenge ira tukuheanite ya kuga atiriri media houses maraturi haki tondu ugithondeka thenema ndungithii urugame mbere ya kila mundu andu a kamera athaki umere by the way ri ndirarihwo mbeca ciganona ni media house na kuria ndiratwara thenema thenema ingi ni turihaga ugakora ni wathaka thenema wari hathaki wari handu wa sound wari handu wa camera na we ona ndui kuri uratwara thenema tondu uguthondekaga biashara we ugacarie ki kuri ugutwara ai comedy house ikurihiri uguo Discovery arauga kuma 40 nginya 100 ri na ni urariha andu acio othe ri athaki we ringi wina athaki kuma 8 nginya 10 ri wina andu wa camera ringi tugere kana 3 ri mundu wa sound kuguo gakorwo wina crew ya andu 20 urariha kiria watigwo nakio we muthondeki wa thenema ri ni kinini muno wako ndurahotwo na gukorwo gicoka kiharo guthondeka thenema ingi yake no wambire gweterera nginya urihwe no nigetha uhote guthondeka yake koguo tungiona kindu kiegega ri atire mundu ungienda kuria wiki Discovery no njokerie njuge atiriri ni ndari muthaki tanatuika muthondeki wa thenema na kĩrĩa gĩatũmire thake nĩ kĩndũ gĩtagwo passion kiuria kĩu mũthuri ũcio aroria nĩ kĩega mũno kana mũtumia ũcio ũrenda gũthaka nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mahũraga thimũ no no ngĩingĩra inbox yakwa nĩ ũkuona andũ ta rĩu thaa ici aingĩ mũno maugĩte nĩ marenda gũthaka no mũtino ũrĩa tũkoragwo naguo Kenya rĩ andũ aingĩ matiendaga gweterera na andũ angĩ makĩingĩra mũthako-inĩ meciragia woka gũthũkũma immediately makariganĩrwo niĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Tanzania harĩa ndambĩrĩirie ngĩthi kuoya rwĩmbo no nĩ ndarĩ na passion ya gũthaka ngĩra cameraman ũrĩa twarĩ nake nyita kamera ĩno njoya rĩu nĩ ndĩrathaka na kwere ndathiĩte kuoya kuma no ndioi mũndũ ngĩenderia thinema ĩyo from there na nĩ mĩaka ta 10 mĩthiru rĩ kana ona mĩaka mĩingĩ rĩ we have struggled twanathi na andũ angĩ tukanyuaga iria
imata na ngima to nikio kindu kiria tungi afford na kwoguo ne tutingihota ri kuga atiriri no wigire thinema-ini umuthi no korwo ukihota kuona mbeca na tondu ndikwenda gucokera uhoro wa marihi macio kihara rauga ri mau nimo mangituma tuongerere mundu uria wi haria thi mbeca tondu ithuĩ nĩ turona mbeca nyingĩ no toguo igwa gukiri andu aingi muno na thinema ĩyo hau nĩ guthii endetwo wiki ĩmwe wiki igĩrĩ mundu ũcio nĩ ararĩhwo na nĩ aroka muthenya kwendetwo muthenya koguo ndukarore muthaki tu no na ithuĩ to twanathaka ri no twende muthaki tondu nĩ athiaga handũ anaumirĩra supermarket ona harĩa ũriumĩra kũgũra mboga ndwenda gũkinyomba gain tondu nĩ ũroneka TV andũ makona wewi wa goro muno no matiramenya atĩ no gũthiĩ tũrathiĩ kahora tũkĩongagĩrĩra no twĩna ma ta Jambowood atĩ nĩ tũgũkinya hau na nikio tukite hamwe nigetha tuthi na mbere na nigetha tunyitanire tuthondeke thinema thiini wa Kenya andu othe mari matura macio kuma muthaki kuma mundu wa kamera kuma andu amatawa na andu acio onge turagweta thirikari igũithagũithia licenses taxes cia kuingiria equipment kuma na nja cigũithagũithio na media houses thiini wa Kenya cikorwo cikiriha wega andu aria marathaka mithako andu aria marathie kumenderia thenema ici kuria America ri mbeca iria nyingi monaga ri ni mbeca iria mathia kurogota in ticket sales andu mathie theater guthie kwirorera thenema eno culture yo ya guthie theater ri ni ingirite wega thiini wa Kenya no nyambe njoki hau njuge atiriri ndiri raingira tondu yari kuo tene tondu tugiuka Nairobi twakorire kuiba cinema kuri thinema ingi Globe Cinema Odeon icoka igituika ona ni ciatuika makanitha oro ucio no akumakania muno no thinema iria cionagwo ri ciari cia murimo tondu Kenyans matiambiririe kwenda content yao no kuma hindi ria mambiririe ku produce thinema kinya tukona ni hindi yo ni kwehakagwo macoka tondu gutikiri mundu andu aya akuru meciragia guthaka thinema ni wana koguo no nginya mundu muthi angihakire macoka nigetha eke atia nigetha onekete mukuru andu makiambiriria kwenda thinema thiini wa Kenya na riu ni makinyete gikiro ati ni matiganite Kenya na thinema iria turonaga nyingi cia Nigeria makambiriria kwirorera unduire witu na kwoguo ithuĩ ta Jambowood ri turenda gucokia ruwi mukaro haria twari ongoro ni nyumba icio cia thinema uria cingiakwo no ria turithiaga kinya county levels andu makerorera thinema nigetha tuhote gukorwo niturakinya haria turenda na haria twari mbere he mundu woria atiriri nguciria ni gatheru woria atiriri mundu ngenda kunyitanira na inyuĩ ri he kindu mugukorwo mukimitia mukimwitia ithuĩ twita Jambowood hatirĩ kindu turetia mundu thaa ici fata number 1 akorwo tuge ena kambuni registered ya uthondeki wa thenema no very soon ni tukwambia guthie tondu no akorwo ringi ndari Nairobi na andu aria riu makiambitie no aingi ao me Nairobi ni tukwambia gwika workshops ta Jambowood na turahora ni tuguteithiririo muno ni KFCB tondu nao mena kindu mareta cinema mashinani nigetha tuhote gukinyira nginya andu aria me kuria thi mundu tari tuge we Naikuru kana mundu we Githumo na by the way weekend ya tariki 5 ni turathie Githumo uguo Jambowood tia agiku peke yake tia Nairobi peke yake uguo tariki 5 ni turathie kuona thenema irathondekeirwo Githumo iretwo Secredo uguo Discovery ekugaga ati ni tukwambia gucokia ruwi mukaro uria thenema ciathiaga kuonerwo theater riu ni gu premier turame premier Githumo iretwo Secredo uguo twambia gwika workshop uguo hau niho tukuhotanira kunyitanira na andu tacio haria angihota gutuonera aikondo itoro ne uga ti mundu oe muno no ukone hindi arambiriria a trainwo na hau niho riu KFCB igituteithĩria na gutrain andu aria twinao na aria marenda guka upcoming matrainirwo hau kuguo kuu nikuo tukuhota kunyitanira nao muno no tha ici fataye akorwo ena registered company ya guthondeka thenema ni tugukorwo tugiteithania to turenda andu acio tuke hamwe turi ithuothe mundu o county ria ri nigetha tukorwo twi national wide muonekaga ku ithuĩ tungioneka Nairobi no riu tukoragwo twi independent producers koguo ni kambuni yake na ni kambuni yaku no twi guku Nairobi no riu ri turanyitanira andu aingi aria me Nairobi koguo riu twita Jambowood no tuoneta independent producers kaira riu ni hindi tureform twi group na kira turenda ku register ni association nikio turego tuteithiririo ni KFCB kuringana na mitaratara iria iho ya kiwatho nigetha tukorwo twi association nigetha tukorwo na voice no kuoneka ri ni guku Nairobi no hari kaundu ingigweta ni undu wa hau ha kuoneka njuge atiriri andu me form groups theater groups na kugicagi nigetha ithuĩ twi producers ri
tukahota kumenya tungithii githumo ka tungithii Nyandarua kana kuria kungiri gwithiete group ina andu mangithaka thinema magatuhe nigetha mahote gutiriria andu kuu tondu kwi hinya muno kuya mundu gicagi thaa ici uke umwire ikara hau thwambiriria kwake comment cianyu comment imwe ya muthia nigetha turikie producers acio othe mena kuja tariki 6 kiumia ya tariki 6 mweri ugwicene next week Discovery tuna mucemanio munene muno haria Milano hotel hau stage ya 45 ugithie na Githurai na Githurai ya 45 mukao ucio wetagwo Milano tuna mucemanio hau wa producers koguo andu no moke tuteithanie uria tungi twicirie uria tungihota guteithania to form association ino iretwo Jambo Utone hindi irathondekwo nigetha tuhote gwitetera twita producers tuhote kurania atiriri tungikuria atia thenema citu ri tungiciendia ku ako ni thirikari ri ingituteithiriria atia ndungihota kwariria thirikari we wiki mbo thirikari no hotire kumiariria mureingi na koguo wingi witu niguo gututeithia gukinyukia makinya mau mangi no hindi turambia but I can promise you Jambo Utone irathie kurai thank you kiugo keke muthia Discovery okay haria haya njuge atiriri andu ni manyitanire andu ria turathondeka thinema ni tutiga guikara mundu kithiake ni tunyitanire nigetha tukorwo na quality njega na inyue media houses mutu support na muongerere mbeca iria muragura thinema nigetha kinya andu acio magateithika finally thirikari nayo mawatho ithondeke nigetha uthondeki wa thinema ukorwo wina raithi na ukorwo wikiguni thiini wa bururi witu yes riu ri ni thengio muno ni undu wanyu gukorwo mukite guku gwitu gwa Kameme tugaikara na tugaikara thi twaranirie na tumenye andu megukorwo magithondeka andu ni megukorwo magithondeka mbeca kuma kwi thenema ici andu makorwo magikuria miturire yao tondu ni passion yakwa nene muno ri ikoragwo ikuona iheo cia andu cigikurio tondu kiria Ngai akuheire we thiini waku nobody can tunya you true that is very true ndero mutigathie kundu tondu DJ haha na ndirona thani ciake ni aigirira haria twambe turie rwimbo kamuira muthiite kundu kuraya haya ndugathie kuraya mwiroreri umuthi ni muthenya wa gatano kwi Farita DJ weka muziki hapo